gitumi kia turete macini ici kwe andu acu mena project ya dairy ni riri warora uria turavanga tutivangaga o project tukabeana tugacoka tukenuka tutethagia murimi negu kuma kuria arambiriria nginya kuria akarikiriria akorwo ni ona mbeca muhuko na nita model ino tureta ya UDA ya bottom up kwambiriria kiambiriria ya kurete tucui nginya riria mbeca igukinya ki muhuko. Ino project ya ng'ombe tubeanite mbegu ngiri 50,000 AIA services Kirinyaga County round ya mbere. Riu turenda kwambiriria round ya keri tubeane mbegu ingi 50,000. Twabeana mbegu icu ng'ombe cianyu ikuma average kuria ikoragwa irutaga iria ta lita 3 kana 5 o muthenya. Ciume bau cikinye lita 10 kana 15 no itingekinya kou okorwo mutirabe ng'ombe icu irio iria ciekete atia ciagirire na negu turabe o wodi group inya macini ici negu mabote guthia irio na kwenderia arimi aria angi irio cia ng'ombe uria kwagirire. Na ndichiari ndi wa group wetagwo Wiyukirie Self Help Group. Group ino ni twamiambire kuma 2010 na kuri mwaka wa 2020 ni twafandirwo ni NARIC na mixture ino yaba na kuma riria twafandirwo ni tuteithikite muno makiria ng'ombe citu tutithia nduka-ini kugurira irio ni tondu ithu twitukanagiria irio tugatuika makube ng'ombe citu na to ng'ombe nginya andu aria maturigiceirie ni mateithikite ni tondu mokaga kugura irio guku gwitu. Bau bangi ni turatukania nginya cia nguku koguo nginya nguku ta members ni turiithitie ona nie mwenyewe ndi muriithiu ndina nguku ta 200 irateithio no kithii giki koguo no gutukania ndukanagia ngabe nguku ciakwa irio koguo no njuge twina faida nene muno na no tukuthii na mbere na guteithika na guteithia community iria turigiceirie. Treasurer wa Kabaru Dairy Animal Feeds na mumemba wa CDDC Kanyekini Ward. Reke njuge nie ni ngoretwo ndi murimi wa ng'ombe kwa kabinda karaya na kabinda kau gothe ngoretwo ngirima ng'ombe ni ngoretwo ngiona tumathina tunini tukonie iria tukoretwo tukigura kuma Agrovets tondu na wahe ng'ombe iria icio kona pia iria ritirongerereka na igakorwo ri challenge yakwa na nginya andu aria angi mararithia. Nginya hau tukinyite ni tukenete muno ni undu wa andu metagwo NARIC ni undu ni matuteithitie mbere ng'ombe citu itiakoragwo na iria ni undu irio ciari na mbei ya iguru muno no kuma muthenya uria twa introduce ro kwi NARIC ni makorirwo magitufandi na materials cia gukorwo tukithondeka irio na tukiambiriria guthondeka irio na kuma hau ng'ombe citu taria makamaga kindu lita ta 4 thaa ici ni mongereire magakama kindu lita ta 6. Tukoretwo tukiruta wira wa ureithi kuma riria twambiririe gikundi twetaga Kabaru Water Project tondu twambiririe na horo wa mai tugicirwa tungiona mai nigetha tuhote gureithia na after kureithia kana after kuona mai tukihota gukorwo tukithii na mbere na kureithia na o memba akona ng'ombe ciake cia ng'ombe na koguo nibo twacokire kuigua kwina gikundi gitagwo NARIC na tukigua ni maraheana uteithio na koguo tukithondeka proposal tukiapply na nio twahiro macini ici cia kumix irio niga tuhote kuruta irio